Ngai TV. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwitũ nĩ rũcinĩ na twĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Monjeme. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, niĩ nawe nĩgetha tũmũtungate, tũmũgocithie, tũmũtĩithie na nĩgetha twambararithie rĩtwa rĩake itheru, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amũhotanĩre. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai atwĩhokeire nĩgetha tũkĩmenyerere na nĩgetha nakĩo gĩtwaragĩrĩrie. Kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria andũ na cira wa kĩgongona nĩ kĩhotanaga. Ũguo kĩgongona kĩngĩkwarĩrĩria nĩ ũhotanaga cira. Kĩgongona kĩngĩgũtetera nĩ ũrũagĩrĩrwo mbara. Ũguo wĩ karibu sana, kĩarahũre ũrĩa warahũraga, ũmwĩre we nĩ gũkĩire, ona ngũkũ nĩ ikũgĩte rĩu, nĩ igambĩte, njogoo nĩ igambĩte na ikarahũra ene cio, onacio ikarahũka na ciambaga gwĩthaguta, ciambaga kũribariba mathagu. Kũu nĩ kwĩnogora. Onawe ũkĩra wĩnogorei nĩgetha tũthiĩ rũgendo rũrũ Ngai witũ atũteithĩtie kũrũnyita. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wega no ũtugi-inĩ waku, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tha nĩ ciaku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia, thakame ĩrĩa ĩhotaga ndamathia. Ĩyo nĩyo ndatheria kĩgongona gĩkĩ nayo. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na ĩrĩa ĩtoragia Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia Saitani, ĩrĩa ĩtoragia mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtoragia hinya wa thĩ. Ĩno nĩyo thakame ĩrĩa ndambararia rũcinĩ rũrũ, thakame ya Gatũrũme. Gatũrũme nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Gatũrũme ka Ngai, Gatũrũme ke riri. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndũri ubaguzi wa rangi, ndũri mũthutũkanio wa iruka, we ũtwendete na wendo ũmwe na nĩkĩo ũratũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rũcinĩ rũrũ ndakũnenehia mũno tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku. Na nĩ thengio Ngai tondũ nuthu kana 75% ya andũ arĩa tũnengerete
Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ makwendete wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndanengera na mabataro mao moko-inĩ maku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama me mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa me mabiacara-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa me project-inĩ cia mĩako na maũndũ matiganĩte, reke mĩao yakwa ĩrĩke na yohoke kũrĩa yohetwo nĩ ndaimono. Ngai wakwa mwathani wakwa ti andũ makaga nĩwe, to nĩwe ũprovidaga indo cia mĩako. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndahitha project ciothe cia andũ aku moko-inĩ maku, ndacineana harĩwe mwathani. Arĩa othe macikomitĩte kĩgongona-inĩ na arĩa othe macineanĩte kĩgongona-inĩ, arĩ mĩako, arĩ nyũmba, arĩ ploti, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Arĩa othe Ngai kĩgongona kĩama mehokeire kĩgongona indo ciao, Jehova maririkane no matoranĩrie. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twanengera na project citũ ciothe moko-inĩ maku. Twahotha mĩako itũ kĩgongona-inĩ nĩgetha kĩgongona gĩtwarĩrĩrie mĩako-inĩ. Ndanengera na plot iria tũragũra moko-inĩ maku, na ndacinengera na kĩgongona-inĩ nĩgetha kĩgongona gĩtwarĩrĩrie wendia-inĩ na ũgũri-inĩ wa ploti ona wa mĩgũnda. Na nĩgetha rĩrĩ Ngai, indo citũ itigatuĩke cia kũnũhwo nĩ ndamathia, na indo citũ itigatuĩke cia kũnũhwo nĩ Saitani, na indo citũ itigatuĩke cia kũnũhwo nĩ mũcukani. Ona arĩa matarĩkĩtie nyũmba, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa nyũmba ciao irĩke, nĩgetha tũcihingũre mwathani. Nĩ tũkenete tondũ ti itherũ kwĩna ũira mwega na mũrũmu atĩ nĩ ũririkanĩte andũ aya. Nĩ kũrĩ macokeirio nyũmba ciao, Jehova irorĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩ thengio nĩ ũira ũyũ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngegetio nĩwe, nĩ ngegetio nĩ hinya waku, nĩ ngegetio nĩwe mwathani, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Indo ciothe igĩrĩire moko-inĩ maya makwa, ndũkanareke kĩndũ ona kĩhurunjũke. Ĩrĩ ngari, ĩrĩ nyũmba, ĩrĩ mĩgũnda, ndũkanareke kĩndũ ona kĩhurunjũke. Ngitĩrithĩtie indo cia andũ aya na thakame theru ya gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Kĩgongona nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na kĩgongona nĩ gĩgũtwarĩrĩria ithuĩ hamwe na ciana citũ, na Ngai witũ agaconfirm ũndũ ũcio wega ona indo citũ. Nĩ njũrirwo nĩ toro, tondũ toro nĩ ũraga mũndũ rĩmwe kuma kĩndũ gĩa thaa 8, na rĩngĩ ndũragwo nĩ toro atĩ tondũ ndũrĩ mũnogu na ndũrĩ wothe gũkoma. Nĩ ũragwo nĩ toro nĩgetha waranĩrie na Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, na nĩ twakinyĩte harĩa 33, na nĩ ngwenda tũcokere 32, 33 nginya tũkinye 34. Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũikara wega kwa hinya wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nao, ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao, ũguo nĩguo Jehova ekuga.
kiugo gĩkĩ ũngĩciria ũhoro wakĩo wa kĩrĩkanĩro twarĩkanĩra na mũndũ, tareke ngwĩre Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ atĩĩte kĩrĩko, na nĩkĩo ũrĩkĩwona tarĩ gũgũkũma ndĩragũkũma ngĩkũririkania na andũ arĩa Ngai endete nĩ makũma ikona nona nona. Bwana asifiwe sana. Rekei kĩrĩkanĩro gitũ gĩtigatuĩke gĩa tũhũ. Tũgĩe na kĩrĩkanĩro atĩrĩrĩ, atĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩgũtwarĩrĩria. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ egũtũhotanĩra. Ngai ũyũ tũhunjagia ndekũreka indo citũ ciũre, na kũrĩa cianora Ngai nĩ egũcicokia. Na njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera we ndũkende kũmenya, tondũ no ũthiĩ Ngai ona agũthengie rebo-inĩ ya kũriganĩrwo nĩ mbeca icio, watongire na ndũririkanaga andũ arĩa mena mathirĩ maku na arĩa matarĩ. No njĩra ya Ngai gũcokia indo, tondũ njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ. Bata nĩ kwĩhokeka na kũgĩa kĩrĩkanĩro hamwe nawe, kĩrĩkanĩro kĩna thiritũ njega ya Roho Mũtheru. Na kĩrĩkanĩro kĩhonoku, na ndũkanetĩkĩre gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake, nawe ndũgatunywo. He hĩndĩ ĩmwe twaririe na mũthuri ũmwe agĩtheka mũno, ngĩmwĩra nĩ ũĩ niĩ mĩaka yakwa yothe ĩrĩa ndũrĩte, niĩ ũrĩa mũndũ onaga mbeca thĩ ndirĩ ndona. Atĩ ũrĩa mũndũ athiĩ agathiĩ akona 50, 100, atĩ ndĩ mũnyaka wa kuona mbeca thĩ maciringi ndirĩ ndona. Ngĩoya na ndirĩ ndate, atangĩkorwo ndateirĩte akũmenya niĩ ndirĩ ndate ona ciringi. Atĩ nyuma na ciringi 50 ndinamenya harĩa ciũrĩire, tondũ nĩndarĩkanĩire na Ngai. Kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga kĩriumaga guoko-inĩ gwaku, na nĩ ndĩrĩkĩmenyagĩrĩra. Tarekei ndĩmwĩre, mũtikarathimwo nĩ Ngai mũremwo nĩ kũmenyerera irathimo cia Ngai, tondũ andũ aingĩ marathimagwo nĩ Ngai magatwa irathimo icio maithori, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩhaka na maithori. Nĩ andũ macituaga maithori. Warathimwo na ngari nĩ agũtũra ĩtũmaga mũtumia waku arĩre maithori, ona nduonaga tarĩ mũndũ. Na rĩngĩ we ona tiwe mũrathime mwene ngari mũthuri kengwĩre, toko moko ma mũtumia waku nĩmo marathime, toko mũkinyĩte hau nĩ tondũ wa mũtumia ũcio waku, na no gwĩtĩĩa. Toko mũkinyĩte hau nĩ tondũ wa mũthuri ũcio waku. Niĩ njũĩ moko ma andũ a Ngai nĩ marathime na ti ma kũhurunja. Ũguo tũngĩgĩa kĩrĩkanĩro nawe na kĩage gũthaha na kĩage gũthata, Ngai witũ no akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtũrĩkanagĩra na mũndũ, reke tũhoere ũndũ fulani, kĩu nĩ kĩrĩko. Reke tũhoere ũndũ, na reke ngwĩre mũndũ ũragĩa na ũmenyo na ũgĩ atĩ reke tũhoere ũndũ ndĩrenda gwĩka ũndũ fulani, ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Atĩ ndĩrenda gũkinya ikinya rĩrĩ bishop, niĩ ndageria ndĩ nyiki ndaremwo, reke ngũingĩrie ho tũhoe tũkagĩa kĩrĩko. Akĩrĩ maandĩko andũ erĩ mangĩkarĩkanĩra ũndũ na mahoe metĩkĩtie, Ngai nĩ akamaigua. Nĩ Ngai ũkonfirmaga kiugo gĩake nĩ andũ matamenyaga. Na Ngai agĩconfirm kiugo gĩake, kĩama gĩũkaga kũrĩ we ũhĩgire kwamba kũhoya rũtho gĩikũrũka Misiri. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ arotũririkana. Tereke tũcoke hanini nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo thĩinĩ wa verse 31. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli, ona nyũmba ya Juda. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nao, ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. 33. No rĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ gĩkĩ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira, nĩ gwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao thĩinĩ, ona ndĩwandĩke meciria-inĩ mao, na nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Na haha reference ĩno nĩ tũkũmĩcoka tũka, no twae gũtinda tũgĩthoma ĩno tondũ nĩ twathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ yume thomwo ho ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, tondũ Ngai nĩ arathara andũ ake. Ngai witũ nĩ ararũĩrĩra andũ ake. Ariũ na aithe witũ no nyite mũno haha. Na nĩ ndĩratheka ndaririkana ũndũ ũcio na ngaigua ndagĩa na gĩkeno kĩingĩ, tondũ Ngai nĩ ekũhotanĩra andũ ake. Ariũ na aithe witũ, Ngai nĩ ekũrũĩrĩra andũ ake. Ndũkagĩe na nganja. Thĩ ĩno nĩ yetawara ihinda iraihu. Ndaimono nĩ citawarĩte ariũ na aithe witũ, na ciĩtoro cirona itoranĩtie mũno. No Ngai nĩ ekũrũĩrĩra andũ ake with condition. Kũingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ, gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, no thingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndirikanaga hĩndĩ ya corona nĩ ndatangathire ũndũ ũcio ihinda rĩa mĩeri 5 itoĩ ona niĩ nĩkĩ. Andũ a Ngai, nĩ gũkũgĩa na thĩna, nĩ gũkũgĩa na mũrimũ, nĩ gũkũgĩa na ruo, na kwahingwo rĩrĩa kũngĩthiĩ kũhingwo tondũ nĩ mũkũhingĩrĩrio nginya gũthiĩ matũũra-inĩ. Nĩguo nderaga andũ kawangware, nĩ gũkũhingĩrĩrio gũthiĩ matũũra-inĩ. Na ngĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno, ngĩmera maguta maya mamũikarie kũrĩa mũkwĩhingĩra, maguta maya mamũmenyerere nyũmba-inĩ iria mũgũkorwo, na mwathiĩ itũũra rĩna mwagirio gũcoka itũũra rĩanyu. Ũguo nĩguo ndameraga, ũikare itũũra rĩu rĩene, ihinda rĩathira nĩ ũgũcoka itũũra rĩrĩa rĩ rĩanyu. Ngĩanĩrĩra na ngĩruta igongona rĩarĩ rĩa ruo mũno, na andũ ũngĩhingĩrĩrio itũũra rĩene atĩa? Na nĩ ũĩ kũrĩa andũ mathĩnĩire hau kũhingĩrĩrio matũũra-inĩ mene, magĩtiga indo ciao. Ũmũthĩ nĩguo andũ mataũkagwo, mũndũ ũcio oigaga atĩa? Andũ a Ngai, kwĩna ũru ũkĩte, kwĩna mũrimũ na ndũrĩ Kenya wiki, wĩ thĩ yo, thiĩ ithitoi mũgũre tũirio mũige, thiĩ matuka-inĩ, ngĩanĩrĩra. Na Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ aroka kũhotanĩra andũ ake. Ariũ na aithe witũ, Ngai nĩ aroka kũrũĩrĩra kiugo gĩake. Na rĩrĩ, Ngai ndahũthagĩra rithathi, Ngai ndahũthagĩra ndotono, Ngai ahũthagĩra mĩrimũ, Ngai ahũthagĩra mũthiro,
Ngai ahũthagĩra huho, Ngai ahũthagĩra heni, Ngai ahũthagĩra riũa, tondũ nĩ Ngai. Icio ciothe ciĩ thito-inĩ yake. Nĩtũthomete maandĩko na ngakwĩra indo icio ciĩ thito-inĩ ya Ngai. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Na ndĩracokera o rĩngĩ na rĩngĩ, ũrĩrai marakara ma Ngai, tondũ mokĩte na hinya mũingĩ mũno. Na marakara ma Ngai ithuĩ nĩ tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũikare ũthingu-inĩ wa Ngai, twambararie Ngai witũ, tũgoce Ngai witũ, tũnenehie Ngai witũ, amen, na twĩhoke Ngai witũ. Ndĩrerire andũ, korwo andũ no mahote, mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, andũ nĩ mathĩke nĩ tondũ wa first fruit. Igongona rĩu nĩrĩo tonga. Na rĩrĩa kwĩ mbara kũrĩ andũ mathĩnaga na kũrĩ andũ matongaga, Ngai agĩũka kũrũĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, arĩa mekĩte ũrĩa Ngai arenda, nĩ nginya ũhotani ũngĩoneka. Na ndũgathethũke. Bwana asifiwe sana. Habakuku nĩkuo nonire ũcio mũtheru oimĩte itũũra rĩa Temani, akiuga arahũkai na mwandĩke kĩoneki kĩanyu na ndemwa nene. Nokĩte na ũhoro mwega na ũhoro mũũru. Bwana asifiwe sana. Habakuku akiona ũcio mũtheru okĩte na hinya mũingĩ, nokĩte na ũtheri wa kũhotana na ruo rwa kũninana. Akiuga Ngai nĩ gũka okĩte oimĩte Temani. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũtikagĩe na nganja na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, nĩ mũtheru. Andũ mwĩhokekei na ũrĩa Ngai arenda. Kara ũthingu-inĩ, kara ũtheru-inĩ, kara wĩhokete Ngai, na wathĩkĩre Ngai. Nĩ ũkinyĩte bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akwĩrĩire, wĩhokeke na maũndũ mothe. Akorwo nĩ maciaro ma mbere wĩhokeke namo, akorwo nĩ icunjĩ cia 10 wĩhokeke nacio, mũhothi wa kwĩyendera nĩ waku, wĩhokeke naguo. Na Paulo akĩra kanitha wa Korinitho, ũrutage ũkenete, ndũkarutage ũkĩnugunaga. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũkũrĩkanĩra nawe, tondũ nĩ kĩrĩkanĩro tũkũgĩa nawe, Ngai witũ egũkorwo ho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Ngai witũ egũkorwo ho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũtwara kũndũ kũraihu, na tũtiĩhingĩrĩrĩka ũguo andũ mareciria, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtihingĩrĩrĩkaga. Ndũgatungate wĩna guoya, ndũgetigĩre athamaki a thĩ, ona makwa nĩo meitĩ-inĩ thaa ici, ona niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩrekereirio kuma igũrũ, ũhoro ũheanĩirwo igũrũ. Ndagĩtigĩra kĩ? Ndũngĩmakia niĩ na ũngĩkorwo ũragaga andũ 10 mũthenya. Wĩci ũkanistua, na ũngĩkorwo wĩtigĩrĩtwo nĩ kũragana. Haleluya. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire na Ngai nĩ ndĩkanĩire nake, nawe kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire nawe na Ngai eho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Ngai tũhe ũgitĩri, nĩ tũgũgũtungata. Ngai tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, no ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkenagia Ngai mũno, kwaga kũhoya Ngai ĩngĩ. Ndũkamake kũbandĩkwo, rĩu mũmakagio nĩ ibandĩko atĩ ng'ania rĩ nĩ atonga mũno ahoyaga ngoma. Ũcio ũngĩ ona akiuga nĩ gũthiĩ thire kwa ngoma gũkorora agĩkwaga.
Mũthuri wamenyeire kũ? Kawathiĩte kuo gĩkora nĩ atĩra kanitha hĩndĩ ĩyo kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Tukana makio nĩ maũndũ matũhũhũ mandũ. Ati ũcio nĩ atonga mũno, no ke wa Illuminati. Ũcio nĩ atonga mũno. Nĩ ndĩramuonete thaa kenda kũrĩa town center. Kwa njara-inĩ ĩyo ya nyũmba ĩyo ya Freemasons ĩyo ĩkũu Nairobi thĩinĩ ĩyo thiagwo nĩ anene. Ya members only. Nĩ ndĩmuonaga kũu. Ũkarigwo we wekaga atĩ. Ithuĩ tuonekaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Watuenda tũkore haha. Tũkũhe ũhoro na tũkũhe thiri. Ũkĩinũka kwanyu umĩte mabũrũri ma nanja nĩ kwĩrwo wĩragwo atĩ anga ũyũ rĩ ndũĩ agĩkoragwo kũrĩa gwa thũngũ. Njiguaga atunyanire mũthuri mũthũngũ niwe mũheaga mbeca. Mere nĩ wĩra ũrutaga. Nĩ mĩnoga yaku ũrĩaga. Nĩ thigino yaku ũrĩaga. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũtunyanaga. Tareke ngwĩre thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja andũ nĩ anyinyi mũno atunyani. Kĩndũ 95% marĩaga thigino yao. Marĩaga kũrũgama kwao ũtukũ mũgima, gũikara thĩ kwao. Marĩaga thigino yao, mĩnoga yao. Na rekei ndĩmwĩre gũtirĩ mbeca ikoragwo ciĩ theru ta cianyu. Nĩ ndakaraga rĩngĩ mũngĩikara mũtaikĩtie kĩndũ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Tondũ nĩ thigino yaku ĩngenagia mũno by the way. Na igongona rĩothe Ngai amũkagĩra nĩ rĩa thigino ya mũndũ. Nĩ anyinyi mũno makoragwo na ũnjaũri. Nao Ngai ndamanyitithanagia na kĩgongona gĩkĩ. Thigino yaku niwe ũgũrĩte ngirathi ĩno. Mĩnoga ĩyo yaku niwe ũgũrĩte lapero ĩno. Mbeca cianyu nĩ ikoragwo ciĩ theru. Ona korwo we ndũrĩ 100%, thigino yaku Ngai nĩ amĩamũkagĩra. Igongona rĩaku Ngai nĩ arĩamũkagĩra. Ũguo tũngĩgĩa kĩrĩko nawe nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ igongona itheru. Na ndĩ ndakumbũrĩra ũndũ ũcio reke ngumbũrĩre ũmũthĩ. Kĩngwĩrio ona ũngĩtũma ciringi 200. Nĩ menyaga ici nĩ ciringi 200 cia Kenya ciatũmwo kuma bũrũri wa nanja. Ĩno nĩ thigino ya mũndũ ũyũ. Ndioyaga ũndũ ũcio ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrarĩria andũ arĩa me bũrũri wa Kenya, arĩa meciragia andũ na kũu hihi nĩ mbeca marogotaga. Nĩ mĩnoga yanyu. Ona gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya, athuri na atumia arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũira wa ma nĩ thigino yao. Na thimũ ĩno nĩ matũmaga nginya ciringi 10. Akanjĩra ndarĩhwo igana kũhũra jaketi 2 bathi na mũbuto, ũgakena ũkera Ngai nĩ thengio. Ũkera Ngai nĩ thengio. Tahe mwanake ũmwe ũhũragĩra andũ bathi. Aja nĩ ndeterwo thuti cigana ona na thuti ndĩhagia igana, nĩ thuti 10. Icio ngũcigũthagũtha ikiuga kinya mathaa merĩ wĩna igana rĩaku na ndĩ na magana makwa 9 ndingĩtheka. Ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Kamwĩra ndakũrathimĩra magana macio 9 matigara. Nĩ thigino yanyu mũrutaga. Ngai witũ aromũririkana. Ũguo tũgĩe na kĩrĩkanĩro na inyuĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Atĩ Ngai nĩ ũgũtũririkanĩra thigino ĩno itũ. Ngai nĩ ũgũtũririkanĩra mĩgũnda itũ ĩrĩa yorire. Nyũmba citũ iria twarĩhire tũgĩtunywo mbeca, Ngai nĩ ũgũtũcokeria. Tũgĩe kĩrĩkanĩro na inyuĩ tondũ nĩ thigino yaku. Bwana asifiwe sana.
aria mari bururi-ini wa Kenya matunyitwo maplot ni njui ni thigino yanyu tugie kirikaniro na inyui twi kanitha wa Theophilus na kanitha wa Theophilus we handu hothe Ngai ni turetikia tikigongona giki ni gigutwaririria na kiariririe nginya ciana tugituhonokie gitucokerie indo citu. Bwana asifiwe sana. Gituohore mirimo-ini mbeca ciaku. He mutumia umwe warutire wira akirira maithori akijira Bishop Ndiroi ngiona mucara wakwa ajira rutaga wira na kambuni yo imwe nene thini wa bururi wa Kenya ati nginyita mucara wakwa uguo ukiingira rucini thaa 5 mamu witu akoragwo thibitari agikoma akomete kwi hindi makomire thibitari imwe na my brother uria mukuru ndari wira mutumia ake ndari wira no akĩigua ngĩrutana ngiuga nĩ caitani ũbangagira mbeca ciaku rega rĩmwe makoma mang'athĩrie na kuma ng'athie mweri wa mbere muthe matikomaga mucara oima athekaga agathira. Caitani niethaga indo ciaku niethaga thigino ĩyo yaku amirutithie wĩra mũru. Thigino itu ndigwaka mathibitari ma Freemasons, have that in mind. Ndigwaka mathibitari mohoi wa mihianano. Thigino itu ndikuhuthirwo uru ni Caitani nekoragwo coreirwo haraihu muno ono woya roni rwa milioni 5 ikia kimurimu gwi tata wa ore atwitwo goikio kimurimu gwi tata wa nyuri atwitwo akore oi namesake woi gathire tata niki tiraiguire tadathecwo na ruhiu haha ai riu ndi thibitari maroiga no nginya thie Bisai MRI no nginya thie nanga gutire NRI na thimirwo gikoro na gutire kindu gikuoneka to ni murimu wa daimono ni mbeca ciaku ibangĩirwo ukaigua ati woi tata witu ni ahingirio thibitari mana ni my namesake ni 100,000 ugakahura hari milioni 5 koiga ai nayo kagathiririo kaga riria kaia nguririo ndu ucio tondu wari muritu hari ni ona ni ndethekereire ndigũkũhitha. Bwana asifiwe sana. Ni ndethekereire muno tondu ni wega guthikagiriria kuma kuri Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Na tari gutire tata ũrwarĩte gutire cũcũ ũrwarĩte hĩndĩ ĩno ya Christmas na gutire uncle ũrwarĩte na brother kiria marenda nĩ mburi ya Christmas. Amen. Kanitha mwathani erogocwo ni rokire ni gatura gitureheire ndinamurehera kindu tondu ni mwakimenya uria gukihana indo ni iracekwo muno na nginya bairo ni rarihirwo igoti no $50 ndure na family na weke $100 $3 kesiringi ici 200 kesiri ndaici andu matiamba kurwara no igwa. Amen. No togia kirikaniro nawe na Ngai uria twendete ariũ na arĩ ithe witũ gutiri undu ta nganja mwaka ukiuga ukomanira wa 2024 tugukona gikeno nino nie ndarathite ngira andu ndona tu ihenya inene ikira ituratutwara bai tondu ni tugutengera muno ona kigongona no gigutengera kiratengerire mwĩroreire tona kigongona ni giekirithirie turatutwara bai ugai amen tondu niguo kuri ni tugutengera tukugerera thina-ini ni tukugerera imako-ini nene ni tugutengera na tukuhuma ndu makiuga gutengera
Kipchoge tũgũteng'era atĩa hau ithuĩ tũtakĩrĩ ateng'eri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ arotũtuga. Tũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai, no rekei tũrĩkanĩra na Ngai, tondũ twarĩkanĩra na Ngai twagĩa kĩrĩko na Ngai ũrĩa we, na irio citũ cia o mũthenya itigakorwo nĩ ndengũ, tondũ nĩ cia gũthira ndengũ, ikorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndengũ nĩ ciahũthagĩrwo nĩ andũ atana mũno. Nĩ ndengũ na cio ciamũtũmire mũndũ gwĩtwo Esau endie kĩrĩa. Esau na Jakubu hau nĩ mathogothanĩire tũndengũ. Nĩ irĩ hinya wacio ndengũ, nĩ tũrĩthoma ũhoro wa Sirius. Twĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Irigiti cia kũhũthio kĩrĩa kana ũkĩruga gwaku. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio andũ a Ngai. Rekagai tũgacira tondũ nĩ mabiũ biũ, to rũhuho rũrananga kĩmera. We ndũkũnũhwo nĩ Saitani. Thigino yaku ndĩkũnũhwo nĩ Saitani, tondũ nĩ tũkũgĩa kĩrĩko nawe. Nawe ũgĩe na wathĩki, ndũgakararie. Tondũ kĩrĩa gĩgũtũma wage kũhotanĩrwo nĩ ngarari. Ndũkahanie airĩtu arĩa atano akĩĩgu. Alafu ũmenye nao marĩ ahonoku, marĩ akĩĩgu na marĩ ahonoku, makĩũĩ kũrĩ ũhiki na nĩ moĩ gwĩka hikanio. Na nĩ moĩ mũrango harĩ ũrĩ wa kĩhikanio-inĩ. Nĩ moĩ njĩra ya ikenero. No nĩ andũ stage, nĩ andũ stage. Mũmetaga he mũirĩtu wanjĩrire boyfriend yake nĩ mũndũ very stage. Ndangĩgũrwo na chips. Ndamakire. Atĩ amũrora akĩona yes nĩ mambĩrĩria kũ-date. Agĩkora nĩ andũ arĩa nginya na tũmaĩ wĩtagia agacoka na thutha na ti mbeca atarĩ. Akareha, akĩreha rĩa mbere. Akĩmwĩra nĩ marathiĩ kwa ngaki. Nginya magĩthiĩ kwa mũthuri. Nĩ mũirĩtu eke shopping. Akĩona tarĩ kũhĩtia tegũcokerio mbeca. Magĩthiĩ kwa mũirĩtu, no mũirĩtu gwĩka shopping. Ona ngari ndekũrĩha. Andũ arĩa marĩ athuri ta acio Mwathani arogocwo. Nĩti nĩ ndagũthurĩire. Andũ arĩa me mũbaba ta ũcio mwanjĩrire, nĩ mũndĩritũ anjĩrire metagwo mũbaba. Kana ithira wanjĩrire. Andũ arĩa me mũbaba ta ũcio Mwathani agocwo. Mũbaba ũtarutaga. Tũgĩe kĩrĩko. Nĩgetha meciria-inĩ maitũ rĩ, makorwo magĩciria ũhoro wa Ngai. Ngoro-inĩ citũ rĩ, ikorwo o igĩthugunda wega wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nake Ngai witũ etĩkĩre gũtuĩka mũthuri witũ, na mũthuri witũ nĩ mũruti. Mũthuri witũ ti mũgamu. Mwathani arogocwo atumia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Jehova nĩ mũthuri mũheani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu mũndũ ta Gertrude Priscilla rĩ, harĩa Ngai ekũmũteithĩria oke rĩ, nĩ atũmagwo tũcati twake Amerika nĩ mũthuri wake. No njĩra ya kũmũririkania harĩa gũtua gũkĩra rĩ, nĩ atũmagwo ameni. Akerwo tũcati tũtũ rĩ, twarĩra mũtungatĩri, mũthuri mũhatana, mũthuri mũheani. Angĩ nĩo
Nego kadiro ka bishop nego kurehera karatu, nego kurehera maito wa kigongona karatu. Muthuri witu ni muheani, Ngai Mũriũ ni muheani. Na nikio honekaga heru mũndũrũme ateko provide tondu mũndũrũme ni muhano wa Ngai, ugakirigwo we utukitie. Mwisho wa mweri wa kinya hindi ya kuriha nyumba ukarwara. Ukoiga ndihotete guthi bengi mborihe ni kugucokeria. Ruta iwira uria we wanyu athuri. Tondu nake muthuri twendete ni atuikite muthuri witu, Ngai wa iguru. Bwana asifiwe sana. Na kirikaniro kiria tukugia nakio nawe, Ngai ni egukiuma thutha. No nie ihoya riakwa ni ihuthu. Giki kigongona uturago nyitiriire, gikwariririe, gikugitire, gikuhotanire, na gicokie indo ciaku iria ihurunjitwo ni daimono. Ngai kigongona giki kinjariririe. Tuna nini tafata kwariririo ni kigongona. Kigitire hamwe na mutumia wako. Kigitire. Kigitire wira waku. Na kidongi, kidorere wewengi. Ndigae gutinda ngimwetia sadaka. Mukarehe muteri tondu nyinyi murathimirwo. Na ohari uri mundu akaririkanio ni roho wa Ngai. Ruta wira wa kigongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima. Tareke gucokerera ini ya 33. No riri Jehova ekuga atiri ati giki nikio kirikaniro kiria ngarikanira na nyumba ya Isiraeli matuko macio mathira. Nigwikira ngekira watho wakwa ngoro-ini ciao thiini. Ni tondu uria twendete Ngai ri na ni twagia kiriko nake ri mawatho make 10 nikio gukwite handi tugucoka haha thiini wa kuguririo. Mawathi ma Ngai 10, mawatho ma Ngai 10, maathani ma Ngai 10 mekirwo ngoro-ini citu. Ugithie uici-ini riathani ritu ri ngoro-ini yaku rekwa wirito riathani ritu gatiba itu iroiga atiriri ndukanaie. Ugithie gucumikira tondu watho ucio wimeciria-ini maku section AB/2A iroiga ndukanacumikire. Ukaririkanagio mawatho macio. Bwana asifiwe sana. Ugithie kuragana uhetwo mbeca uragane. Mawatho macio tondu me ngoro-ini yaku magakwira 2B CA watho witu gatiba itu iroiga ndukanoragane. Ugai amen andu a Ngai. Tondu ni Ngai ugwikira mawatho macio ngoro-ini citu thiini. Hallelujah. Ngai uromekira thiini wakwa mawatho maya. Ngai uromekira meciria-ini makwa mawatho maya. Tondu giki ni kiugo giaku. No nyite kiugo giki muno na mwaro wa ithe witu. Tugie kirikaniro na Ngai, mawatho ma Ngai maingire thiini witu. Na ithui tutuike andu a gwathika. Tondu wathiki uhoro wa wathiki reke inde mwire. Ndimenya niki wathiki wage mwena-ini wa finance. Ndio niki gitumaga. Bwana asifiwe sana. No tugwithoma ni tukumenya. Reke tuthome ngoro-ini ciao thiini. Ona ndiwandike meciria-ini mao na nduike Ngai wao nao matuike andu akwa. Na ni ngukuria hwaini ngurie ni reference iriku tugire ni tuguthoma thiini wa ibuku ria Jeremia. Uhitio riganiro. Uhitio riganiro. Uguo wikire undu cio meciria-ini maku. Tondu reference imwe ya iria tukurikagia nayo umuthi thiini wa kuguririo 14 karaini karia turathomire ira.
na rĩathani rĩrĩa tũrahutirie ira nĩ ndũkanacumĩkĩre. Ĩno nĩ reference ĩmwe yaho. Bwana asifiwe sana. Ndiwandĩke meciria-inĩ mao na nduĩke Ngai wao nao matuĩke andũ akwa. Ngai witũ aromũrathima mũno. Tareke tũthome raini ya 34. Nao matigacoka kũrutana maũndũ, matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩra atĩrĩ, umĩrania ngoro na Jehova. Nĩ gũkorwo andũ othe nĩ magakorwo mamenyete kuma o ũrĩa mũnyinyi mũno wao gwata ũrĩa mũnene makĩria. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩ ũndũ nĩngamohera waganu wao, ona mo mehia mao ndigacoka kũmaririkana ori. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩoherwo nĩ Ngai na ũngĩgĩa kĩrĩko na Ngai, Ngai ndangĩririkana waganu waku. Ngai ndekũririkana mehia maitũ. Ngai tũthambie tu no tũtherie. Na ũreke tumĩranie ngoro nawe. To tuimirania ngoro nawe. Na niho tũrorete. Andũ ayo marĩirie na iroto. Andũ ayo marĩirie na cioneki, no kamarĩria na kiugo kĩa Ngai. Andũ ayo marĩirie na kiugo kĩa Ngai. Ũguo andũ aya harĩa tũtigarĩrĩirie nĩ hanini. Ngai reke tumĩranie ngoro nawe, tondũ na Jesu Kristo imiranĩrie ngoro na arutwo. Akĩmera ndamũtua arata akwa. Ngai onawe tũtua arata aku. Jesu Kristo tũtua arata aku. Tumĩranĩtie ngoro nawe. Nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka makũgocithie na magũteithie. Na marĩa twĩkĩte me magigi Ngai ũtũrekere. Kũrĩ rona nĩtũkũgerera thĩna-inĩ nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Tũrĩ andũ twĩra wa moko maku. Na kĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũkũgĩa nakĩo nawe, tũtikuna kĩrĩkanĩro kĩu Mwathani. Tũtigũkiuna. Tũtikuna kĩrĩkanĩro kĩu. Amen. Tũtikuna kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Na twarĩkanĩra nawe, please, athĩka. O gwathĩka tu Ngai arenda wathĩke. Na Ngai nĩ agũtũhe matukũ maingĩ ma gũikara tũkĩaragia kiugo gĩake. Na gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai gĩgakũnogia. Saitani nĩwe ũrehaga mĩnoga. Ũnoge ũigue kiugo kĩa Ngai ta kĩrakũnogia. No Roho Mũtheru ndangĩreka ũnoge nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ nĩ kĩerũ hĩndĩ ciothe. Nĩ kĩerũ hĩndĩ ciothe. Ta kiugo gĩkĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ magĩthomete haha. Jeremia ĩno kĩrĩa 31 verse 33 ĩno yũĩkaine mũno. Ĩ ngumo mũno. Bwana asifiwe. Kwaja hakinya haha atĩ mohera nĩngamohera mawaganu, nĩngamohera waganu wao, ona mo mehia mao ndigacoka kũmaririkana ore. Haha andũ aingĩ moĩ ĩno verse ndĩrigaga mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amen. Take tũthomera-inĩ ya 35 nĩgetha ndĩkie nayo. Kana harĩa Ngai egũtũteithia. Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya, ona akarũmia mawatho ma mweri na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ. Owe ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma. Ũcio nĩ kwaria ekwaria, na rĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Ũyũ Ngai nĩ mũnene. Ũyũ ũtũmaga riũa rĩrehanĩre ũtheri mũthenya. Ũyũ nĩ Ngai. Na andũ ndiũĩ mandautaga Ngai nĩkĩ. Ũyũ ũtũmaga riũa, kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya, ona akarumia mawatho ma mweri na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ. Owe ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma.
ucio ni kwaria ekwaria narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova munene wa ita. Mũgambo wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Kenjokere rĩngĩ raini ya 35 to nĩkĩo kiugo gitu gĩa kũhinga na nĩkĩo kiugo gitu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya ona akarumia mawatho ma mweri na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ. O we ũrĩa ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma, ũcio nĩ kwaria ekwaria, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩa witũ, na Ngai witũ arotwarana na ithuĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũguo ndũgetigĩre tondũ rĩrĩ Jehova ũyũ ũtũmaga, Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya ona akarumia mawatho ma mweri na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ. O we ũrĩa ũtũmaga iria rĩkireki, nĩwe watũmire iria rĩkireki ũyũ mũro wa Ngai, akĩambararia guoko rũhuho rũkĩhorera gũgĩkirwo ki. Nĩwe watambũrũkirie moko make thĩinĩ wa Mariko 4:46, akĩambũrũkia moko make ũguo makũmbĩ ma maĩ magĩkira ki, tondũ nĩ Jehova mũnene wa ita. Arutwo macirĩirie kũng'aũranio nĩ makũmbĩ na huho. Mũriũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai akĩrũgamia makũmbĩ, gũgĩkirwo kiria rĩkĩhorera kũhorera. Igũrũ rĩothe rĩkĩrorera hinya wa mũro wa Ngai, thĩ yothe ĩkĩgega nĩ hinya wa mũro wa Ngai, iria rĩgĩkira ki. No ũhoro ũcio ũgĩkinya hau. Bwana asifiwe sana. O we ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma, ũcio nĩ kwaria ekwaria, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Ũcio kiragia makũmbĩ nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Ũcio rũgamagia makũmbĩ nĩwe Ngai. Ũcio horeragia iria nĩwe Ngai. Nĩ kwaria kwaria akoiga gĩkĩrĩko nake, na arakwĩrĩra ũnene wake kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia mũnabii wa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ũhoro ũyũ kaũigua kuma kũndũ kũngĩ tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na rĩrĩa Ngai ekĩrĩte ũhoti wa kwaria kiugo kĩa Ngai, Ngai aromateithia, Ngai ũrondeithia na Ngai ũrondũĩrĩra. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Na mũreke tũgĩe kĩrĩkanĩro na tũhingie kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na twĩhithe, twĩthare, tume waganu-inĩ, tume mehia-inĩ, twĩtĩkie Ngai ũrĩa we. God bless you. Kei tũhoe. Thani ciaku no tugi-inĩ waku Ngai, we mũkiria wa makũmbĩ maria-inĩ marĩa manene, we mũkiria wa huho maria-inĩ marĩa manene, ti itherũ wĩ Ngai. Reke tũgĩe kĩrĩkanĩro nawe atĩ nĩ ũgũtũgitĩra mwaka-inĩ wa 2024, nĩ ũkorwo wa mbara citũ mwaka-inĩ wa 2024, nĩ ũgũtũtongia mwaka-inĩ wa 2024, na ithuĩ tũgĩe kĩrĩko nawe tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni, na nĩ tũgũkũhunjia thĩ ĩno yothe, na indo citũ nacio iria ihurunjũkĩte ũnjarĩithie na mũgambo mũnene, kĩgongona nĩ gĩkwarĩrĩria andũ akĩo, kĩrwa marĩrĩria. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa ũtatũ mũtheru ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
aya manyaririkite na makanyamarika muno ni tondu wa indo ciao kuywo na kuhurunjwo. Aya manyaririkite muno na makanyamarika muno ni tondu wa gutunywo. Ni thengio ni twagia kiriko nawe, ni ugutucokeria indo citu. Nyumba citu itigutahwo, migunda itu ndigutahwo, manyumba maitu matikumomorwo. Ngai we Ngai ni twagia kiriko nawe, ati twehokeka na maciaro ma mbere we muriithi mwega. Kuri no ndugwika wigocithie na wionanie we Ngai. Ni tukwihokeka na maciaro ma mbere ma kiambiriria kia Januari, ni tukwihokeka kiambiriria kia mwaka. Ni twagia kiriko nawe ati ni tukwihokeka na ni tugwathika. Jehova, aria maiguaga mugambo waku makomia ngoro, mororowie ngoro. Aria mathanganagia ndukareke mathanganie. Tondu hema-ini ni rabatara mundu mwathiki, hema-ini ni rabatara mundu uraigua na akahingia uge wa Ngai. Ritwa ria Jesu witu rirotugira. Twi moko-ini maku Mwathani, riithia andu aku matungata no mamenyerere. Aria arwaru mahonie, aria mena thina mathengerie mathina, aria mohetwo ni mohorwo, aria maranyamarika ni manyamaruritwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Lathima wira wa andu aya Mwathani, lathima wira wa moko mao, lathima biashara ciao, lathima makiumagana na makihunduka, ona aria marutagira wira micii-ini ndaria kirathimo iguru riao. Thani ciaku wihokeku ni waku, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ungikorwo wi hau na no wende kunengera na muturire waku kuri Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai tore turaga muoyo, ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ni ndahonoka ndetikira kugia kirikaniro nawe, ati ni nguturania nawe guku muhuro wa riu ngumburaga kuo, nawe ukanyumbura iguru. Ni thengio ni kundekera mawihia na mawaganu makwa na kunjohera Mwathani. Ni thengio Ngai wa iguru ni tondu wa thuri aya wahonokia, ni tondu wa atumia aya wahonokia, ni tondu wa anake na airitu na ciana nyinyi aya wahonokia. Ndamaiga moko-ini maku maririkane. Ndathiriria kirathimo iguru riao, ndamathiriria Roho Mutheru wa Ngai amarute na amathomithie tugi wa matu-ini, nigetha magaturania na Jesu miaka itari muthia. Twi moko-ini maku wihotanaga, na we uikareire giti gio thingu na gio theru. Ndaria kirathimo, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu tuhona twacokia ngatho. Ndahoya ni tondu wa andu aria marutaga mihothi yao, aria thurite no kamura no gatwe ituge cia wira uyu, aria marutite mbeca cia internet, ndaria kirathimo iguru riao. Wira wothe urutitwo kigongona-ini giki no guthii na mbere na kurutwo ni waku, wigocithie naguo. Ona aria meguthii na mbere na kuruta indo ciao, Jehova ndaria kirathimo iguru riao. Aria matari Ngai wi uturaga muoyo ni marutaga, ndaria kirathimo iguru riao. Ira ni marehokekete, umuthi niguo maga, ni ukamahe rucio na wihokeku waku ni ukugacira no kinyanire. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume, na matikaigue makinyarara kana makimena, ni tondu ni ndungata na ngombo cia wira waku. Ndamahitha guoko-ini gwaku, no marathime, no mahe mawira ma kuruta mawira ma kirathimo. Aria matari na mawira mahe, aria me mawira-ini marathime. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.